ยังเนื้อเสียเต้มันนี่จ้ะกูฟิลลี่ลูกเอ้ยมาหนึ่งมาหัวยามาแค่มาดีกันน้องโอ้โหเอร์เจสี่เรียตาเรียตุมิยาโอ้โหเอร์มุตุเรียวีโตอีเลวนี่ตัวโคกี้น้าโอ้โหเอร์โอ้โหเอร์มีเดรย์นี่อีโตโมโดฮาริฮาวเดียร์โอจอร์เรียสิริกิอาเคโอเกตโอ้โหเอร์ปฏิยุทธ์ตากาจ้ะอีกูว่าหน้าที่กูบอกมันยังไงปฏิโมโดตลาหุกี้อาNi mwaji gwane ni jeta gukenda murwireri wa ruriri na muthigi ni kunengerwo ni ngai we mwene atatumanite kana gatumaraika ni tukugya no horo wa kunyitanira thini wa mahoya na nigetha ithe witu kigotho twitikire tu kumuthathaya na nigetha maundu maria mothe twithahitie namo matuike maguthahurwo ni ucio weiguru muno na ni ucio uikaraga uhithoini rekei tugie no horo wa gwitana na iguru mutongoria wa mahoya maya ni mundu ugwitwo kenda ha uhoro wa muwe ine dithanganagia ni wega gucokera ciugo icio na njuga na manati therwa ati ithuo othe turi erigiriri a muoyo na turi athini a muoyo uguo ithuo othe tutengerete turorete uhoro ini uria mwega rekei tugie no horo wa gukinyitanira mahoya ini twitane na iguru baba kigotho ni tuo kanyariri ni ciaku hwa ini umwega ni turagucokeria ngatho murungu mwene tha ni uguo watindania na ithuo baba wa matuini ona thutha wa gukorwo kundu baba wa matuini tuma baba wa matuini kuma na nduma na watuika wa gutuhio theri na watuigaga mbire gakirima mwathani itikira tu baba wa matuini ngai wa kirikaniro gutweka maundu mega na mamagegania reke thini wa mahoya maya baba wa matuini ngai wa kirikaniro nguhoya reke nie njagwo we wonekane twanaga ndanjara cieri twana kinya muico takiraka no ri wihinda ni rikinyu murungu mwenetha utweke wa gutwambararia reke tugaka manjo gutuikarire njege naguo muruthi utweke muirate ni uhonokanagia tondu guo mwene ndungihonokia thwariga ya weru ni tuhutire na tukanyotera uhoro uyu wega na nima mwathani ngai tondu we niwe mwathani wa athani itikira gutwika wega we wandathimire no kinengere muthigi no kinengere rwanjora ngitema nduma na rwanjora utheri ukigwata guthamaka reke andu a ngai mathie na mbere na kuigua wega ona gukenerera uhoro uyu mwega nikio ni twagwita murungu mwenetha itikira baba wa matuini gutuonekanira baba wa matuini twaramie icego citu tutikana menerwo mburi kwaga baba wa matuini ni tuhinyiririkite muno amu gutire mundu thuire tigakiaga Adamu ukimumbira Hawa uhoro ucio ukioneka ati ni urenda uhoro wa guciarana riu baba wa matuini ngai wa kirikaniro ni tukinyite handu baba wa matuini tugatuika kuganda njara ciari tukigeria gwetha wagiriru amu tua mariria baba wa matuini ngai wa kirikaniro ri maratuineria madiaba makahingarithia uva ithio tugatuika kurira tugwika ati murungu mwenetha itikira baba wa matuini gutuonekanira ithio twitambe unjithi murungu mwenetha utuika wa gutunengereria umwe witu o mundu egwati twihuragirwo kici tugaitwo ni rurimi tugeterera uhoro uyu mwega na tondu ithako ria andu eria ngima baba wa matuini mugaru na uria ungi ni riumaga kamundu ri ndureke baba wa matuini tumbane tumbe tumundu baba wa matuini thahu uthira na nigetha maundu maya mahagirire mwathani gituonekanire baba no tuikaririe gitiini kiria baba wa matuini githiaga wega ona maundu maku matuike makwagirira murungu mwenetha we wiki ngai tuhoyaga baba wa matuini reke tuture baba tukwendete baba wa matuini na tuture tukugocaga baba wa matuini aya onao marathiä barabara maräriå makona å rä a marona reke baba wa matuinä ngai matikanetio må ciaire wa hiti magaka mona ihindä mahorere tå kwenda gå tå ra baba wa matuinä tå horere irio nä we na nä getha maå ndå maya mothe matuäke makwagä rä ra må rungu mwenetha nä tå ä wega thaburia ngårå ä rä gå ita ndä rä mwene yendagärio cuba na ndä bä na rä u baba wa matuinä thikire mbå nä ciahingirwo ä tä kä ra baba wa matuinä tå tikanatuäke ta må kå yå å rä a warumirwo nä mwathani tondå må kå yå nä å gä te thundo adamu na hawa marä kia kwä hia må gå ndainä rä mahũthĩrire mahuti kũhitha gĩthari kĩone rĩu rũgano rũrĩa rwarĩ kũrĩa mũtitũ nao magĩtuĩka kũingatwo rĩu gĩthikĩrĩria wega baba wa matuinĩ ngai wa kĩrĩkanĩro tondũ nĩ ũtwendete ũhoro wa gĩthari wanatukania ingĩ baba wa matuinĩ tondũ rĩu ndĩ mũndũ mwĩthĩ ũrakũra na ndingĩtiria magerio mũno rĩ o karĩa ndehutĩrĩria rĩ kĩũra rũga o karĩa ndehutĩrĩria rĩ kĩũra rũga rĩu ũma na kĩhoto nĩ atĩrĩrĩ niĩ njoya cia thutha nditũragia ciamunyũkĩire gĩthaka ngĩthaitha mwene nyaga nĩ ndagĩthaithanĩrĩra rũrĩrĩ
rĩrĩ baba wa matuinĩ na ndakũũria meke wega no mende baba wa matuinĩ ũtũũre ũmahete kĩrĩa gĩothe mabataragio nĩkĩo na makĩria maikaragie no matongie ngoro mĩĩrĩ na meciria na niĩ mwathani ngai watuire ngoro ĩno yakwa gĩthima kĩa ũmenyo rĩ ĩtĩkĩra kanua gakwa gatuĩke kaihũri ka ũgĩ ngamaihũragĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ baba wa matuinĩ tũtukanie ũhoro ũyũ mwega na nĩgetha baba wa matuinĩ wona mũndũ ekenia na wake rĩ kanoka o mũndũ akenia na kangĩ rĩ kanoka gũkĩrĩ mũndũ ũthũire tigakĩaga reke maũndũ mothe matuĩke ma kwagĩrĩra twaikara harĩa baba wa matuinĩ ngai wa kĩrĩkanĩro rĩ mwĩini ũrĩa ndũkoragwo wĩ mũru na rĩu baba wa matuinĩ mũndũ ũtakũmenya ndaci rĩ agethahia ndaci nĩkĩ reke ndaci ĩno ĩtuĩke ya gũkinyanĩra nĩ ũndũ wa tha ciaku na nĩgetha baba wa matuinĩ tũtikanaume na mũrĩo ta thenge tũrĩ andũ ethĩ baba wa matuinĩ ngai na tũtingĩtiria magerio mũno ĩtĩkĩra gũtuonekanĩra na wĩtĩkĩre gũtwambararia na tondũ gũtirĩ njũkĩ yumaga mwatũ ĩtarĩ njogothe rĩ yaikĩrio ihiga rĩ rĩu baba wa matuinĩ njũkĩ yoka rĩ mũndũ ũtakũruta cati yũke ndangĩrĩa no arĩire mana rĩu gũgũthiĩ atĩa baba wa matuinĩ ici igwo njĩthĩ itirĩ njohi ĩtĩkĩra baba wa matuinĩ njohi ĩno ĩkinyanĩre na nĩgetha baba wa matuinĩ nda citũ ciikare wega twathiĩ harĩa ũguo ona twethaithanĩrĩra rĩ gũtirĩ gĩko gĩtarĩ uumithio baba wa matuinĩ ona gũtirĩ ũta ũtarĩ nyama reke baba wa matuinĩ tũkena nĩ kũmenya atĩ njũĩ inenehagio nĩ tũthima nao andũ aku matheremagio nĩ ũhonokio reke baba wa matuinĩ rũtha rũrũ tũgakama njogu tũikarĩire njege tondũ ũhoro ũcio nĩ twĩriragĩria mũno tũtanoima thĩ ĩno baba wa matuinĩ tũngĩgatuĩka gũthiĩ ũkiri-inĩ mwathani rĩ mũthenya wa cira mwathani ũgatũhotanĩra na nĩgetha baba wa matuinĩ tũgathamaka rĩngĩ rĩu nĩ twagĩkũũria baba wa matuinĩ ĩtĩkĩra gũtũhotanĩra ĩtĩkĩra gũtuĩka maũndũ mega mwathani na ũtũũre baba wa matuinĩ ũtuonekanĩire na maũndũ maitũ mothe magĩrĩre ngũhũthĩra thimo ta mũthamaki mũũgĩ rũrĩra rwa mwana ndigũthambĩria rũĩ tũtũũre mwana ndakanegwatie ngotho tondũ rĩu egwatia ngotho maũndũ nĩ matuĩka ma kũharaga na baba wa matuinĩ gĩtuĩke wega baba wa matuinĩ na ũtwambararie tũhutie na guoko gwaku gwatha na ũtuonekanĩre baba wa matuinĩ maũndũ mothe magĩrĩre nĩkĩo baba wa matuinĩ nĩ tũrakũũria baba ũtũnyitĩrĩre ũtwende mũno baba wa matuinĩ ngai wa kĩrĩkanĩro ngwaria ma baba wa matuinĩ nĩgetha ona ndambwo ngue kĩhoto kĩrĩ ũtheri-inĩ maneturaga no mũrwaru ndacagũraga ndawa no kũrĩkĩa mũthenya ũmwe mũndũ etege na nduano yake thai gĩkũyũ thai gĩkũyũ thai njama thai gĩkũyũ thai nyũmba ndũire tũigue kũrotuĩka guo kĩroru manyambo nĩ mokire tũhoe nĩ maingĩrire hau nĩho tũrĩ.